Niĩ nĩ ngwenda mũndũ wa Ngai tũhoere mũheshimiwa ũgwĩtwo Moses Kuria mũno na nĩ ndĩrerire kinya Njagua athia mwĩre aigue mũgambo wa Ngai tondũ message ya mũico thutha wa kwaranĩria nake ndĩarĩ njega na tibia twendaga tibia ndamwĩtagia ndamwĩraga aigue mũgambo wa Ngai na nĩkĩo njokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ mũheshimiwa Moses Kuria etikire guthikiriria mugambo wa Ngai Ngai amuhonie naga guthikiriria mugambo wa Ngai ni eterere ihura ria Ngai riguthi na mbere na kuongerereka na Ngai ni ekumukiria na tigukua Moses Kuria ariroragira maundu uguo newsini koguo Ngai amuteithie na tindie nie ndiyaririe na niyo na ria twanario guo na thimu ndie ndamwitio na ciringi na nie ndiratura ndimuringagiriria uhoro wa Ngai uria Ngai arauga na tondu niwe wanyandikiire message ya mwisho no ria anjirire nie ngiuga Ngai uyu riu reke ndige kumwira undu uki koguo nie menyerere muno tondu harierekeire ti hega koguo ni kugia na mahoya onokoro ndana kimwira na akaga kuigwa ri ni ndigwe ni kinya ta ingithie gwake njiti andu tuhoe kuona ko ni kiwanja-ini tondu andu acio tiga kurega marega kuigwa mugambo wa Ngai andu acio ni ega na no njene turirikane mundu ngoretwo ngiheana ndumiriri yake muno ha muheshimiwa Moses Kuria njire andu agatundu na andu a bururi wa Kenya mundu ucio wa Ngai ni ahoero na niĩ nĩ ngwenda baruthi rĩrĩa gũka Ngai ateithia onoka tumutwarire ndumiriri ya Ngai uria Ngai augite tondu na kuma na kuria Dubai yari onoka murimu wake no uronekana wina thina na riu na ihinda-ini riri turi kinya giti giake ni kiraga rita riri giti giake gitiro atangĩkondu gwĩkana acenjie kunaonekana kuna shida ahoero tondu Saitani atengeranĩtie nake ũguo na arĩa angĩ twona korwo tukigweta waheshimiwa atandatu memenyerere muno